Mwathani agocwo Ngai akumio. We thank God. Twashokeria Ngai ngatho ni undu wa mahinda maya an opportunity no twaheo nigetha tuke nyumba-ini ya Ngai tumugoce na tumwambararie. Rekei tuhoe. Ni twagucokeria ngatho na twakwambararia ni tondu we Ngai ni wega Mwathani ni undu wa gutukinyia umwe witu giikaro-ini giki giaku na nigetha twambararie ritwa riaku Mwathani na nigetha tukugoce. Turahoya roho waku mutheru ambaniririe na ithuĩ na kiriko kiega Mwathani tukorwo ndari nakio thiini wa roho waku Ngai Mwathani. Turetia roho waku Mwathani akorwo ari thiini witu. Twahoya guo ritwa-ini rĩa Jesu Kristo ucio muhonokia witu. Amen. Rwĩmbo rwa gututongoria nĩ ihiga rĩa tenema. Praise and worship. Ihiga rĩa tenema tutongoria ni kuma Athesalonike wa mbere 5 kamuhari ga 18. Maundu-ini mothe ri cokagiria Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Maundu-ini mothe ri cokagiria Ngai ngatho ni undu wa ha uhoro wanyu ri uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Praise and worship team. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Thia yoguo Mwathani arogocwo. Kuma hau thutha ni ndamwihoya na gwathikana igai muke mbere nigetha ekweno yothe itige kumu. Bwana asifiwe. Ndugakorwo wi thutha ukai mbere tuihurie ite cia mbere nigetha aria angi meguka maikare na hau thutha. Amen. Kuma haha kola mweno tucoke na mbere. Amen. Ni wega ni tondu wa gwathika ni igai. Bwana asifiwe. Amen. Kei twambiriria kuhura ruhi. Amen. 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 Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa
ciaku nyũmagitagĩra notani mũinĩ kumona ũgociro ũcokerera tũine kumona ũgociro ũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩte moko igũrũ rĩao kumona ũgociro ũcokerera akiuma kũrĩa kwona ũtani mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera tũine kumona ũgociro gũcokerera ithuothe rĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera nĩmenyete thĩna ndĩ mũgeni njetereire o mũthenya mwerũ Mother,
Gutuhe kiheo kia moyo, kiheo kia uhonokio. Nitwagirwo ni kugoca rĩtwa rĩake na kwambararia rĩtwa rĩake. Gũtirĩ wako hananio na Jesu, Gũtirĩ wako hananio nake. gũtirĩ wako hananio na Jehova, Gũtirĩ wako hananio nake. gũtirĩ wako hananio na Imanueli, Gũtirĩ wako hananio nake. tuna malikwa ngoragwo hamwe na ithuĩ. Gũtirĩ wako hananio nake. Niwe mũturia wa mothe, nĩtũmũgoce Jesu. Gũtirĩ wako hananio nake. Twakwambararia tuge, Twakwambararia, twakwambararia, gũtirĩ wako hananio nake. wewe mũnene Jesu, Wewe mũnene, tuge ithuothe, wewe mũnene, gũtirĩ wako
we wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova. Nĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Mwathani, twĩna ngatho nyingĩ mũno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ithe witũ wa matu-inĩ, kuona nĩ ũtwarahũrire na ũgima wa mwĩrĩ na watũhe mĩhũmũ ya muoyo Mwathani. Nĩ kiugo gĩaku kĩroiga Ngai wa muoyo atĩ kĩndũ gĩothe kĩ mĩhũmũ gĩgoce rĩtwa rĩaku Ngai, na nĩkĩo nĩ tũrakũgoca na tũgakwambararia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Jehova, tukimenya atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa mũnene, we nĩwe Ngai ũrĩa mũtugi, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtwendete, we nĩwe Ngai ũtũrũmbũyagia, ũtwĩciragia meciria ma thayũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ngai ithe witũ mwega, nĩ ũtwendete na wendo mũnene ũũ atĩ warutire mwana waku wa mũmwe Jesu Kristo nĩgetha akue nĩ ũndũ wa mehia maitũ, na nĩkĩo ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ kũmenya atĩ Ngai ithe witũ mwega, thirĩ witũ wa mehia nĩ ũrĩhĩtwo nĩ Jesu mũtharabai-inĩ, na nĩkĩo tũrakwĩra nĩ thengiũ Mwathani. Awa mũthingu tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa arĩa othe wohorire Mwathani tũke nyũmba-inĩ ĩno yaku, na nĩgetha tũkwambararie na tũgũcokerie ngatho Jehova nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ na mega ũtwĩkĩire Mwathani. Ti itherũ twacũthĩrĩria kuma rĩrĩa mwaka ũyũ wambĩrĩirie Jehova o gwata ihinda rĩrĩ Mwathani, tũtingĩhota gũtara irathimo ciaku kĩmwe gwa kĩmwe Mwathani. Nĩ tũhotetwo nĩ wega waku na wendo waku Ngai wa igũrũ, na nĩkĩo tũrakwĩra wamũkĩre ngumo na ũgoci Jehova nĩ ũndũ wa hau ũtũkinyĩtie Mwathani. Tũgagũcokeria ngatho ithe witũ wa matu-inĩ, ona nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya Jehova, kuona Ngai ithe witũ mwega nĩ ũtũhete thayũ Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ tũkuonete ũgĩtwĩka maũndũ maingĩ mega ona manene Mwathani, ũgĩtũhe thayũ Ngai ithe witũ mwega rĩrĩa twakũhoire thayũ hĩndĩ ya gĩthurano. Ũthiĩte na mbere Ngai ithe witũ mwega na gũtwĩka maũndũ mega, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha. Ithe witũ wa matu-inĩ ona ũtwĩkĩire maũndũ maingĩ na mega Mwathani, nĩ twĩhagia tũgacoka kũnyihĩrwo nĩ wega waku Ngai, na nĩkĩo ithe witũ wa matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twanyiha mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku Jehova, tũgĩgũthaitha ũtũrekere mehia ona mahĩtia mothe marĩa tũngĩkorwo tũkwĩhĩtie, na kwaria gũtarania na gwĩka ona gũtĩra gwĩka Mwathani, ona kũigua na kuona Mwathani, nĩ twĩhĩtie tũgacoka kũnyihĩrwo nĩ wega waku Ngai. Twagũthaitha na ũndũ wa thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ũtũtherie Mwathani, na nĩgetha Ngai ithe witũ mwega tũgĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru Jehova ũkũrutĩra igongona Jehova rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka, nĩwe twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrekera na gũtũtheria, na tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩroiga atĩ harĩa hothe erĩ kana atatũ makagomana nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku ũrĩ hamwe nao. Nĩ tũragũcokeria ngatho ithe witũ wa matu-inĩ nĩ kũmenya ũtatũ mũtheru wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo ta kanitha Mwathani nĩ tũrakaribisha Ngai ithe witũ mwega uwepo wako Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ mwega kwambanĩria na ithuĩ Jehova, ona gũtwana na ithuĩ nginya mũico wa ibada ĩno Mwathani, na weka ũguo Ngai Baba, ngumo na ũgoci nĩ ciaku Jehova. Nĩ wega Ngai nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa ũtungata wa kanitha ũyũ wa TTC Mwathani. Tũrahoera mũtungatĩri witũ JK Mwathani, tũkamwĩtanĩra kũu gwaku matu-inĩ hamwe na bamĩrĩ yake Mwathani. Nĩ tũĩ nĩ wĩra mũnene Ngai Baba ũmũhete thĩinĩ wa hekarũ ĩno Mwathani, na nĩkĩo nĩ tũramũhoera grace yaku Jehova mahinda me mothe. Ngai ithe witũ mwega ĩtĩkĩra kũmũtongoragia ona kũmũtaraga na ũtaro waku Ngai, no na ihinda rĩrĩa arũgama mbere ya andũ aku Mwathani rĩ agatuĩka wa kwaria meciria maku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkahoerwo na athuri a kanitha Mwathani arĩa wamũrĩte Ngai ithe witũ mwega nĩgetha matungatage thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ marĩ na wĩra mũnene wa kũrĩithia andũ aku Mwathani, na nĩkĩo nĩ tũrametĩria neema yaku Ngai mahinda mothe makiumagara ona gũthiĩ districts-inĩ Mwathani. Ĩtĩkĩraga Ngai ithe witũ
witũ mwega gũtwarana nao na gũtigwana kwao mĩciĩ-inĩ Mwathani, na nĩgetha ũmakinyagĩrie wega na ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na rĩroneneha. Ithe witũ wa matu-inĩ tũkahoera ona congregation Mwathani, nĩ wega Ngai nĩ ũndũ tũnganĩte haha tumĩte mĩciĩ tiganĩte Jehova, na wacũthĩrĩria gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ ũrona maũndũ Mwathani, aingĩ matitikĩte Mwathani, kũrĩ andũ mena mathĩna ma kũrwarĩrwo Jehova, angĩ Ngai wa muoyo nĩo marwarĩte maranyua ndawa Jehova. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twagwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũgĩkũhoya Ngai ithe witũ mwega wĩtĩkĩre gũcemania na ũmwe witũ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ithe witũ wa matu-inĩ ũndũ ũrĩa tũingĩrie naguo thĩinĩ wa mũrango ũrĩa Mwathani, mĩrigo ĩrĩa tũingĩrie nayo Mwathani ndũkareke tume o ũguo Jehova, nĩ ũndũ nĩ woraigire ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũtitikĩte na nĩ ngũmũhurũkia. Mwathani reke tume gũkũ twĩna kĩhurũko gĩaku na thayũ waku Ngai, na weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Mwathani. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera ciana citũ Mwathani, na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo ũratwaranire nao tamu ĩyo ĩrathirire Mwathani. Kiumia gĩkĩ Mwathani gĩathira Ngai ithe witũ mwega ũramainũkia na ũramahe tha cia rũgendo. Nĩ tũrakwĩra nĩ thengiũ Ngai ona nĩ ũndũ wa arĩa mathomete metereire gwĩka kĩgeranio Jehova. Aba mũthingu tũkametanĩra kũu gwaku matu-inĩ Jehova Ngai, tũkĩmenya atĩ mahinda ta maya kuma aciari nginya ciana iria ireka kĩgeranio Mwathani nĩ magĩaga na hĩndĩ ya kũguoyoha ona kũũria gũgũthiĩ atĩa Mwathani. No Ngai ithe witũ mwega nĩ tũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wĩtĩkĩre kũmahe thayũ ihinda rĩrĩ Mwathani, makĩria ciana citũ wĩtĩkĩre kũmahe ujasiri Mwathani wa kũmenya atĩ kĩgeranio gĩkĩ mareka no ta igeranio iria ingĩ mekaga, na nĩgetha maciĩke mena thayũ na ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na twagoca rĩtwa rĩaku Ngai. Baba witũ mwega, tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera families mahinda maya Mwathani, ona ihinda rĩu tũgũikarania na ciana citũ ici ihingĩte thukuru Mwathani. Twagwĩta mĩciĩ itũ Jehova, twamenya atĩ nĩ kiugo gĩaku kiugaga atĩ mũciĩ ũtangĩakwo nĩwe onaki marutaga wĩra wa tũhũ. Mwathani nĩ tũragwĩta nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ Jehova, wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ mwega gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũgĩikarania na ciana citũ mahingĩte thukuru. Ngai ithe witũ mwega, tũikaranie na thayũ Jehova. Mwathani Ngai ithe witũ mwega, tũkĩririkana Ngai Baba atĩ kwaya gũkorwo mĩciĩ ĩtarĩ na thayũ ihinda rĩrĩ Jehova. Aba mũthingu nĩ twameteria thayũ waku ũrĩa ũtahoĩkaine ũrĩa ũtariĩ Mwathani, na nĩgetha Ngai ithe witũ mwega wakora family mena thayũ na ngwatanĩro Mwathani, ugaga hau nĩho wathagĩrĩria kĩrathimo. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na rĩroneneha. Rĩu Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe Jehova, na rĩu Mwathani tũkahoya nĩ ũndũ wa ibada ĩno ya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũkaririkana Ngai ithe witũ mwega arĩa megũthoma ithoma, ona ũrĩa kũhunjia mũtungatĩri witũ akĩheana kiugo Mwathani, nĩ twamũiga guoko-inĩ gwaku Jehova, twamwĩtĩria ũhako waku Jehova, twahoera ngoro citũ Mwathani, ona ithuĩ tũkĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ Mwathani, harĩrĩria ngoro citũ na meciria maitũ Mwathani, nĩgetha ihane tĩri ũrĩa mũnoru wagũirwo nĩ mbeũ Mwathani, igĩciara maita igana Mwathani. Nĩ wega Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia, twetiganĩria guoko-inĩ gwaku gwatha Mwathani, tũkĩmenya atĩ Ngai ithe witũ mwega kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro gũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rĩciria ũtũigane na ũtũhere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matũyage, ndũgatũtware magerio-inĩ na gũtũhonokia tũndũkagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mahinda mothe noguo nĩguo gĩtũĩ, wĩitho wakwa mũrũmu nowe nĩtũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe nĩtetereire gatũrũ
mwega na tugacokeria Ngai ngatho ni hau tukinyite. Rekei tuhurire Ngai ruhi rwega biũ nĩ tondũ nĩ twarathimwo, na tuhurire gikundi gitu kia praise and worship ruhi tugacokia ngatho ni haria mwatutwara. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Mahinda maya nĩ makuinĩra Ngai na tukwambĩrĩrio nĩ kwaya. Kindly choir, thank you. Reke tuhurire kwaya itu ruhi rwega. Ngai nekaga wega ni mateithagia na ni turathimagwo riria mugutuinira. Ngai amwike wega. Kahinda gaka ni ka atumia tumire na ithuĩ nigetha tugoce Mwathani.
atumia othe Women's Guild na mutumia wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ kindly. Atumia rekei tũrũgame tũinĩre Mwathani. Rekei twambe tũrũgame ũguo nĩgetha kĩathĩ kĩingĩre na tũrũgame kanitha, rekei tũrũgame kindly. Rekei tuikare thĩ, no atumia mũtigaikare thĩ, we proceed nĩgetha tũine. Nade ude mogadi, dolete o matwine, norwe bono deraina, gemogo shagamo nokia, norwe bono deraina, gemogo shagamo nokia, todo nega hotana, todo nega hotana.
nĩ wega nĩ hau twakinya. Rekei tũhũrĩre atumia acio rũhĩ magĩikara thĩ. Thank you. May God bless you. Kahinda gaka nĩ ga kũhoera candidates. Arutwo arĩa mareka igeranio, kindly come forward. Arutwo a grade 6, class 8, na kote na form 4. Mwathani agocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Agĩkorwo twĩ nacio tũreta candidates nĩ tũkũhoire gĩthomo kĩa mbere, but if we have some candidates in our midst wakuje hapa, kama ni grade 6, kama ni class 8, kama ni form 4 wako. Kama wewe ni mzazi or a guardian to any of such, you can also join here. You have your son or your daughter ambaye anafanya mtihani, or your whoever, you are a guardian to a child who is taking an exam. Tuko na wakati huu wa kuombea hao candidates. Tuko na wakati huu wa kuombea. Korwo ina candidate ukahaha mbere tugĩe na ihinda rĩa kũhoya hamwe. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio tuoyaga tũkĩhoera ciana citũ na tũkadeclare irathimo iria ciĩranĩirwo thĩinĩ wa mbuku ya gũcokerithia Maathani 48 mũhari wa 13, that our children, they shall be the head and not the tail. They shall be at the top and not the bottom. And that is our declaration today as they start their exams at whatever level from tomorrow. Our prayer is that the Lord will accompany them. Mwathani atorane hamwe nao, amahe hinya, amahe kiririkano, that the hand of the Lord will be upon you to give you remembrance. Whatever you have learned, you will remember, and you will put it the way you are required to. So thank you. Okay, to Hoy. Our Father and our God, we thank you and honor your name. Togani wega rucini ruru tondu wa guturathima ithuĩ na ciana citũ. Here we have candidates who are awaiting to start their exams from tomorrow at different levels. There are those who are here physically, and there are those who are here represented by their guardians, their parents. We want to commit and surrender them to you, dear Lord, and pray that you may remember them in a special way, and that your hand of grace will be upon them, Lord. Utwarane hamwe nao, umahe kiririkano kia maundu maria mathomete, miaka iyo mathomete. And even when it comes to the questions they will be required to answer, Lord, we pray that, Lord, you remember them and help them, so that they can reflect on the same na mahote gucokia ciuria icio toria mekwendekana. Remember these parents, dear Lord. They are also anxious because of the exams their children are taking. Toa mahoero na Mwathani ati ni ukumahe thayu na umateithie as they support their children. Therefore, bless us as a community, as a family of believers. We entrust ourselves to you, and we declare your blessings that our children will be the head and not the tail. They shall be at the top and not at the bottom. And that is our declaration this morning, for this is our prayer of faith through Jesus Christ our Lord and Savior. Amen. I will request the parents to take their seats. Hawa wabaki hapa, kama ninaona watoto wengine wa join. The rest of the children seated in the congregation waje hapa. Wakuletwa waletwo, ciana iria ingĩ citwĩ nacio ciũke haha nigetha tũhoe hamwe nacio. Ndirona ciana cikarĩte gatagatĩ gaitũ ciũke. At that point nĩngwenda kũ-invite mũtungatĩri Njenga oke atũgeithie. Thank you. Angĩũka atũgeithie nĩ wega nĩgetha acoke atũtongorie kumbũra wĩtĩkio watũmwo o hamwe na kũhoera ciana ici citũ. Mũndũ wĩna ciana icio cirehwo, cia kũrehwo, cia kwĩrehe ciũke. Karibu mchungaji. Asante. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amen. Niĩ ndĩ mwega na Jesũ.
Ndirakena rwimbo rũu rwainwo nĩ rwandirikania tondũ nĩruo ndainaga mũno mĩaka 18 mĩthiru rĩrĩa ndarĩ mũtungatĩri Gatuanyaga 20 years before I came back. Rĩu rwanjĩkĩra muoyo atĩ nĩ hinya wa Jehova wĩkĩte atĩa ũnyitĩte na ũtwaranĩte naniĩ kuma ndakĩritaya. Rĩu 26th November nĩguo ndĩraninire mĩaka 5. Rĩu ngakĩra Mwathani thengio tondũ the 5 have gone, he is the Ebenezer. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na inyuĩ othe onani ona ciana ici no igũtoria. Hena hĩndĩ na ithuĩ twahanaga ta inyuĩ, no Mwathani nĩ atũrehete hingo ciothe twakaga kaiga o kaiga Hekaru ĩta onekaga na rĩrĩa otana nĩ mahiga hekaru ya tene na tene. Bwana asifiwe. Amen. Ningĩhoya tũrũgame nĩgetha tũhoere ciana ici tũrũgamĩte ithuothe. Na twambe tumbũre wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo na mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩrĩa aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Ngai mwene hinya wothe, nĩ akoima kuo, oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgatũku, naguo ũiguano na andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Twakũgatha na twakwenda na twagũkumia Ngai Ithe witũ mwega na mũigua tha o Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ tondũ wega na ũtigu waku. Tũgakũgatha nĩ tondũ nĩ ũrokire gũtũringaringa o ũmwe witũ gĩikaro gĩkĩ, hamwe na aciari ciana icio na wamaririkania na wamaria ũhoro wa kũrehe ciana ciao, tondũ twĩraga ũthamaki nĩ witũ na ciana citũ. Tũrahoera ciana ici Mwathani tondũ nĩ gũkũra irakũra, o ta ũrĩa kiugo gĩtwĩraga atĩ Jesũ we nĩ wakũririo ũkĩnenaga ũkendagwo nĩ Ngai ona andũ. Ona ya Mwathani tũramahoera nĩgetha ũmende na mendwo na andũ nginya arĩa itũũra rĩao. Kĩmarathimo Mwathani tondũ nĩ ciana nini nĩ gũkũra irakũra, na ta ũrĩa Mwathani ũtwĩraga tũthiĩ tũkĩmamenyithagia maũndũ marĩa magĩrĩire rĩ, tũteithie ithuĩ ta aciari Mwathani gũikara ta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũhote gwĩkĩra ciana ici values iria ciagĩrĩire, nĩgetha onao magatuĩka ta ithuĩ kana matuĩke egega gũtũkĩra. Twakĩmarekeria mũbango-inĩ waku Ngai Ithe witũ nĩgetha ũmarathime no meke wega. O mwana ũndũ ũrĩa areka cukuru akĩrũgarũga kĩharo ona kana mũciĩ-inĩ, tũgakũhoya ngoma wake nĩ ndakanae gũthamaka kuo nĩ ũndũ wa gũka kũmakora na kũgwa na kuoneka maũndũ mangĩ. Mwathani tũgakũhoya nĩgetha matũrie wega-inĩ waku, mahithe Ngai Ithe witũ hau rungu rwa ihiga harĩa Ithe witũ matangĩenyenyeka. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio tũrahoya tũgereire mũthĩnjĩri Ngai witũ na mũtũcirĩrĩri o we Jesũ Kristo Mwathani na Mwonokia witũ. Amen. Amen. Thank you, thank you, thank you. Mahinda maya nĩ ma karani wa LCC nĩ ũndũ wa kwamũkĩra ageni na gũtwanĩrĩra maũndũ marĩa marĩku. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe kanisa. Gũkĩra ũcio mũriganĩtio mwĩre nĩ kire wega thengio nĩ gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Mũgũkĩra nĩ njũĩ ya mũitũ tũtigeithanĩtie na arĩa tũriganĩtie mwĩre nĩ wĩkire wega nĩ gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Roslyn Gacoka na ndĩ na thayũ wa Mwathani kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ahonoketie. Nĩ ngwenda kũmwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ ũrĩa ũrĩ hamwe na ithuĩ na athuri a kanitha. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũka kũgatha na gũkumia Ngai. Nĩ ngwenda kwamũkĩra ageni mangĩkorwo matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ mokĩte gũthoma na ithuĩ. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma thĩinĩ wa kanitha ũyũ, no ngũria na gĩtĩo rũgame nĩgetha tũkwamũkĩre. Twĩna mũgeni wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Kindly stand.
Hena mugeni, twina ageni tumahurira irohe yes. Our choir na our ushers munyite ageni ugeni na mumonie haria maguikara. Wageni wetu twawakaribisha, jisikieni mko nyumbani. Mko hapa kwa mpango wa Mungu wetu, jina lake liinuliwe. Mko hapa kwa mpango wa Mungu wetu, jina lake liinuliwe. Anatupenda bila masharti, hatubagui kutoka wapi, wanajali ungana bibi, warefu wafupi, wote ni sawa, wakenya waume, apenda wote, wasiopendeza, apenda wote, ameamuru zote tupendane kama sisi tu marafiki zake. Ameamuru zote tupendane kama sisi tu marafiki zake. Thank you ageni itu he kadimwa heo kindly tuihuririe details cianyu tukirikia githomo he mundu kumwariria he handu mugutwarwo na nigetha muhe more details cia kanitha uyu na mabataro manyu. Muthenya wa Sunday tugatongorerio githomo ni church school Sunday. Ni amagatongoria githomo kia mbere na githomo gia keri. Na ni maratwanirira mena mubango kuma rucio niguo magacamania. Ciana ni igukorwo igiuka nginya Saturday na ni megukorwo na maundu megukorwo magiika thiini wa kanitha kwiruta verses na kuina nyimbo na maundu maria mageka muthenya wa Sunday. Koguo ciana ciothe ni iriukaga guku kanitha-ini na aciari ni marorio mama pakagire snacks nigetha makona kindu gia ku refresh hindi iria maroka na mariukaga kuma thaa 3 nginya thaa 7 nigetha meke activities iria ciothe magirwo ni gwika through this week nginya muthenya wa Sunday. Na maroiga muthenya ucio wa Sunday the dress code will be black skirt and a trouser or a skirt. For boys it will be a trouser, for girls can be a skirt or a trouser at the same time. Koguo aciari turirisi ciana citu nigetha moke meke practice ni undu wa muthenya wa Sunday. From the PCMF, rite of passage for boys igakorwo kuo kuma mweri 5 nginya mweri 16 wa December. Marihi ni 9,500 hari mwana na ni mareka registration ya shiringi 500. Magakorwo kuria Thika School for the Visually Challenged ni kuo venue igakorwo na ni ndiretekia aciari ni marathi na mbere na kwandikithia ciana ciao. No one the PCMF officials or you go to the PCMF desk nigetha muyandikithie na mutaririo maundu macio mangi mungibatara kumenya. Then from the Women's Guild nigugakorwo na utarani wa ciana cia airetu, a mentoring program igakorwo kuo thiku 2 mweri 14 na mweri 16 wa December. Na aciari no marorio mandikithie ciana ciao iria irarikirie class 8 cia airetu nigetha nao magatarwo na magakorwo nao makiaririo o undu mwe na imwana na cigithie through the rite of passage na wairetu nao maririo. Youth nao ni makoragwo na Bible study guku after the first service every Sunday na ni marambiririe fellowship ya muthenya wa Wednesday. Koguo all the youths ni marorio mokage for the fellowship on Wednesdays starting from 5 p.m. niguo mariambagiriria fellowship yao. Ni tukwenda kwanirira mumembo mwe witu ni atigitwo ni baba wao, one of our praise and worship member etago Carol Adai.
baba wao nĩ matigĩte na nĩ mareharĩrĩria nĩ ũhoro wa mathiko. Nĩ tũkũheo more details ũhoro-inĩ ũcio, na ũndũ ũrĩa mwega wa gwĩka nĩ kũmahoera na kũhoya Ngai amahe hinya magĩthiĩ through this difficult time. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Thank you. Nĩ kahinda ga kũruta indo iria tũrathimitwo nacio through tithes and offerings. Nĩ tũkũria, nĩ tũĩ kawaida tũkoretwo tũkĩruta iheo citũ thutha wa kũigua kiugo, no tondũ nĩ tũgũkorwo na gĩathĩ nĩkĩo tũgũcirutĩra haha. Andũ arĩa mangĩkorwo makĩrĩ na taithi moke haha tũhoe, arĩa mena taithi kana nĩ thimũ-inĩ kana nĩ mbahaca menacio, moke haha nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa mahoya. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ inyuothe o rĩngĩ tondũ wa support nene, wĩheani mũnene ũrĩa muonanĩtie mbere ya Ngai na njĩra ya kũruta indo cianyu nĩgetha tũhote kũruta mawĩra marĩa twĩ namo thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Na kwoguo thank you very much. Commitment ĩyo na feedback nyingĩ ĩrĩa nyonete kuma kũrĩ aingĩ anyu ũhoro wĩgiĩ ũrutani ũyũ wa wĩheani ona maciaro na maumĩrĩra maguo. Ũguo nĩ tũkwenda kũgĩa na ihinda rĩa kũhoya, na tũrakiugire haha nĩ Mwathani atũhete handũ hega tũgaturia maru. No ũngĩkorwo wĩna challenge ĩngĩgũthĩnia, ũngĩturia maru no wage gũturia, but the rest of us tũturie maru nĩgetha tũhoe. Nĩ ndona kanitha nĩ tũramenyire rĩu. Tambai mwĩhũrĩre rũhĩ tondũ nĩ tũramenyire. Tũroigire arĩa andũ maturia maru nĩ ithuĩ tũgeka atĩa? Acio angĩ tũkarũgama. Koguo thank you nĩ tondũ wa kũririkana ũguo. Tũkwenda kũhoya. Twĩna ngatho Ngai Ithe witũ tondũ wa irathimo nyingĩ iria tuonagia, na tũkĩte haha mbere yaku tũturĩtie maru twĩnyihĩtie, acknowledging atĩ kĩrĩa gĩothe twĩna kĩo Mwathani nĩwe ũtũheaga. Twakĩamũkĩra gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 kĩrutĩtwo nĩ andũ aku na wendo, ĩrĩ njĩra ya kuonania kũna atĩ we nĩwe ũtũtugaga na indo ciothe iria twĩ nacio. Gĩtĩkĩre kũmarathima, ũrathime wĩra wa moko mao, mahingũrĩre ndirica ciaku na mĩrango yaku ya igũrũ Mwathani iũrĩ irathimo ciaku tondũ wĩranĩire maandĩko-inĩ maku. Na ningĩ wĩtĩkĩre we Ngai witũ kũmakũmĩra memenyi ona maũndũ marĩa mokaga na indo iria ciũkaga gũthũkangia umithio wa indo iria twĩ nacio. Twaria kĩrathimo. Na ithuĩ arĩa angĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũtanoka na gĩcunjĩ gĩa 10 tweneana harĩ we, twagũthaitha na twakũhoya kũna Ngai ũtũrathime nĩgetha rĩrĩa rĩkorwo tũrathimĩte Ngai ũgatũteithia na nĩgetha tũgakũrehera gĩcunjĩ gĩa 10 o rĩngĩ tũkĩonania kũna atĩ we nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega. Gĩtũrathime na wĩikaranie na ithuĩ twagũthaithama nĩ ũndũ twahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Tũrũgame. Pole sawa. Ithandũkũ rĩa taithi rĩ hau, tũgwĩkĩra hau. Thank you. Deacons moke nĩgetha tũrute tũheane iheo icio ingĩ na arua. Deacons mekuo. Israeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate Tũbange haha indo mbere hau mbere, tũbange hau nĩgetha tũrute iheo citũ. Twĩke ũguo. Let's give our offerings. Hĩndĩ ĩrĩa Israeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria cianagĩra Ngai wanyu, wahota atĩa kũmũinĩra twĩgombo Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ toĩ ma Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ
nituoka mbere yaku o ringi twinyihitie baba tugikwambararia tugigucokeria ngatho tukiuga mwathani we nowe wagiriire nituracokia ngatho Jehova mwega ni irathimo nyingi turathimite nacio mwathani na tugacokia ngatho Ngai witu toni utuonekanire ni thengio ni toni urathimaga wira wa moko maitu Ngai na nikio mwathani tuhotete gukorwo na kindu ya kurehe nyumba yaku muthenya wa umuthi nitwakuria mwathani uthie na mbere Ngai witu na guturathima kurathima wira wa moko maitu kurathima mawira maria turutaga biashara citu mwathani ona migunda itu Jehova Ngai nituragucokeria ngatho tondu niuritie mbura Ngai na tukihoka mwathani ati no turithia na mbere na kuona kindu gya kurehe nyumba yaku mwathani nitwakuria Ngai witu kiria twaruta muthenya wa umuthi twika wa gucirathima mwathani na nigetha Ngai witu ituike cia kuruta wira waku mwathani nitwacokia ngatho na twaririkana kuri angi Ngai witu mahinyiririkite mwathani makorwo magite gya kuruta maririkane mwathani no marathime Jehova tondu we Ngai mwega you are the one who is our provider oh God you are Jehovah Jireh we thank you we honor you in Jesus name we do pray and believe. Ni wega ni hau tukinyite ni turaririkanio ati after this service second service kwina pastoral session kwaguo aria mena mabata mutigathie nigetha tuone athuri mahinda ma ni ma guthikiriria tugithomerwo kiugo kia Ngai. Mwathani agocwo ringi maritwa ni Naomi wa Mbui wa Mbugu na ningenagira Ngai ni kuhonokia na kuhe kirigiriro kia muoyo ithama ritu ria mbere tukuriona thiini wa thaburi 126 thaburi 126 kwambiriria 1 nginya hau 6 Psalms 126 from verse 1 to 6 no tuthome angikorwo ni tuonete riria Jehova agarurire a Zayuni aria atahe akimainukia ri twahanire ta andu mekurota tunua twitu hindi iyo tukiyura mitheko nime citu igakiyura mukunguyo hindi iyo nduriri-ini gugikiranwo atiri Jehova niekeire andu aya maundu manene eni ni maundu manene Jehova atwikire na ithue nitugukena ni undu wamo Jehova kirikie kugarura atahwo aitu mainuke ta uria njui cia guthini icokaga kuiyura aria marahanda na maithori makagetha o magikunguyagia mundu ona agithie akiriraga akuite mbegu agacihandaga gucoka agacoka agikunguyagia ena itea ciake cia ngano icio nicio ciugo cia mwathani Ngai arathime ciugo ciake theru. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ithoma ritu ria keri ri kuma ibuku ria Filipi 4 hau 4 nginya 7 Afilipi 4 muhari wa 4 nginya 7 niĩ ngũthoma marĩtwa makwa nĩ Esther Wambũrũ na Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa nĩ tũthome ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa mwathani hĩndĩ ciothe ona nguga o rĩngĩ atĩrĩ mũikarage mũkenete
Tũmagai gũkiranĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe. Mwathani akirie gũka. Tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arathime ithoma rĩake itheru. Wega, thaa ici tũkũrũgama na nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai nĩ rwĩmbo rwa muoyo wakwa ndakũhe ũtuĩke. Tucemanĩtie nawe nĩ ũndũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Tũikare thĩ. O rĩngĩ nĩ ndamũgeitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani na mũrĩithi na Mũhonokia wa ngoro yakwa. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkena nĩ tondũ wa ũhonokio wake na family yakwa nĩ njega twĩna thayũ. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa oro ũmwe wanyu, commitment yanyu, wĩrutĩri wanyu na wĩrutanĩria wanyu thĩinĩ wa ũtungata, support ĩrĩa mũhete ta mũtungatĩri wanyu, encouragement ĩrĩa mũhete, ũmĩrĩria ũrĩa mũhete ta mũtungatĩri wanyu, nĩ ngũmũcokeria ngatho. Mũigue atĩ I truly appreciate muno support iyo. O rĩngĩ kũrĩ ageni aitũ, those who are visiting us for the first time, feel you're most welcome. Nĩ twakena nĩ tondũ wa kũmuona na nĩ tũmwendete, na kindly identify yourself with this congregation. Arĩa marĩa gũkũ na maraikara gũkũ Thĩka, feel this is your church. So after this, just follow as you be directed. Nĩgetha ũkĩonithanio na kanitha ũyũ witũ na ũmenyithanio naguo, na toguo gwatangatho thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ tũgũkorwo na kĩama kĩa mabata arĩa othe makoretwo kanitha ũyũ na matirĩ matuĩka full members ya kanitha ũyũ. No wega ũke
nigetha tumenye undu uria na njira iria tungiteithania nayo. O ringi ni ngukiamukira mutungatiri Njenga, thengiu ni tondu wa guthura guthoma kanitha uyu. I truly appreciate guka gwaku, wigue ati onawe ni wamukiritwo. Muthenya wa umuthi ngwenda kwaria uhoro wa ndumiriri nyandikite hana Githungu, reflecting on God's faithfulness with gratitude. Uhoro wa kurikiria na gwiciria uhoro wa wihokeku wa Ngai twina ngatho, tondu mwaka ni ugithiete kuma riria twawambiririe Januari-ini, na riu ni tukinyite mweri wa 11 kiumia giki giukite tuingire December, na ithuothe twiha ni turamenya kuna ati kuoete guoko kwa Ngai. Kana tiguo? It has taken the hand of the Lord. Kuoete guoko kwa Ngai. Mwandiki wa thaburi ino kana rwimbo ruru rwandikitwo akaria uhoro wa ihinda riria Mwathani acokirie Isiraeli kuma kuria mohetwo ukombo-ini, na uria ona wene matetikagia. Akaria uhoro wa uria nimi ciao na tunua twao twaiyurirwo ni rwimbo na makiinira Mwathani makenete, na ona magikiuga kuna ati the Lord has done great things for them. Andu aria athi marora makiuga kuna ati Mwathani niekete undu munene kuri andu acio. The Lord has done great things for us. Ithue Mwathani atwikire wega, and therefore we are glad. Na koguo ithue tukiri na gikeno na twina ngatho. Twakiona ikirikiriria chapter ikirikirira verse yo twathoma ya 5 ati aria mahandire mena maithori ni makagetha mari na gikeno. Mwathani agocwo. Na koguo mwaka uyu ni njui ni tuthiete twina maundu maingi maria tungitara, na koguo riria ndirakiroraga Mwathani ndaigua kiningiriria ni wega gucokia maitho maitu na thutha na kuona haria Mwathani aturutite, na kuona wihokeku wa Ngai, na kuona guoko kwa Ngai, na kuona hinya wa Ngai uria twaranite hamwe na ithuĩ, tondu ithuĩ tukinyite hau tukinyite tondu wa tha cia Ngai. Paulo akiandikira Filipi akamera ikaragai mukenete, na ningumwira oro ringi muikare mukenete, na agaithie na mbere akaria uhoro wa maundu maingi. No umwe wa maundu maria aramera ni uhoro wa hindi ciothe uikara makihoyaga na magicokagiria Mwathani ngatho, maneane mabataro mao kuri Ngai, naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utari ati ni uriikaranagia na ngoro ciao, ni uriikaranagia hamwe na gwiciria kwao thiini wa Mwathani witu Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Tondu twina ihinda riu riothe tuthiete ni tukiri na gitumi gia gukena mwaka uyu ukirikirira, ni turi na gitumi gia gucokia ngatho mwaka uyu ukirikirira, tugicokia meciria maitu na thutha as we reflect on God's faithfulness. Tukona wihokeku wa Ngai, ona tukona wega wa Ngai, na tuona wega ucio wa Ngai, ngoro citu ikaiyurwo ni ngatho, tugakira Mwathani ni thengiu. Bwana asifiwe. Tukira Mwathani ni thengiu. Riria tugucokia ngatho maundu maya ni mekikaga. Undu wa mbere thiini wa ngatho Ngai ni agocagwo. Gratitude glorifies God. Ati riria tugucokeria Ngai ngatho, Ngai we mwene ni agocagwo thiini wa ngatho icio turamucokeria. Noguo ni kuga atia ati ithue tukaga kuona kiria twina kio, tukona uria utuhete, rather than looking at the gifts. Handu ha kuona iheo iria twina cio, tukona uria Ngai atutugite, tukona uteithio wa Ngai, tukona hinya wa Ngai, tukona utugi wa Ngai, tukona wega wa Ngai. Na ni undu wa wega ucio tugakigia na ihinda ria kwira Mwathani thengiu, tondu na hau tukinyite we ni we twaranite hamwe na ithuĩ, ti tondu ithuĩ ni tukoretwo turiega muno, no ni tondu wa tha cia Ngai. Mwathani agocwo. Mutikiuge amen. Koguo ti tondu wa uria ithuĩ tukoretwo turiega, no ni tondu wa tha na utugi wa Ngai. Na koguo tugakigomana muthenya wa umuthi nigetha tugocithie na tugoce ritwa ria Ngai, na tuge kuna Ngai ni atwikiire. Ithuĩ ti ithuĩ ni Ngai wikite. Na koguo we do not glorify the gifts, but we are glorifying and exalting the giver of all the gifts that we have, because we realize that truly kiria giothe twinakio kiumite guoko-ini kwa Ngai.
Undu wa keri, gratitude also helps us to see God. Riria tukugoca na tukambararia Ngai, undu ucio ni ututeithagia na ugatuma tuone Ngai. Maitho maitu ma kiroho makahingurwo, tukahota kuona guoko kwa Ngai kuria gutwaranite hamwe na ithuĩ. Tukahota kuona guoko kwa Ngai gukiruta wira, tukahota kuona guoko kwa Ngai gugitugitira. Gratitude helps us sense God's presence, his personal care, his perfect timing. Ona kuria hihi twetereire na tukona ta Ngai ecereirwo. Ni muranjigua? Ithe gutire kundu rimwe twetereire na tukona ta Ngai areka atia ataraigua. Ona kuu twetereire na tukona ta Ngai ataraigua, tukahota kuona his perfect timing. Ate Ngai ni ari na kiria ararora. Ngai ni ari na kiria ararora. Ona thiini wa gweterera kuria arenda tweterere, wetereri ucio witu uria Mwathani arenda tugie naguo, undu ucio ugatuteithia. Ni undu wa ngatho, undu ucio ugatuteithia kuona uteithio wa Ngai na kuona Ngai ari hamwe na ithuĩ, na tugakinya handu tungikiuga kuna ati ona riu hau turi ni Ngai. Mwathani agocwo. Githĩ ti Ngai utwaranite na ithuĩ? Mwaka ucio githĩ ndũrathiĩ guthira? Gukire mundu uhakite Ngai, kuri mundu urutite kindu, kuri mundu uheanite undu. Ona niki tungikirutira Ngai kingikira muoyo na hinya uria tuhete agatukinyithia ati ni atumite tuone na tukuhiririe kuona marikirira ma mwaka uyu. Undu wa gatatu ni ati gratitude puts us squarely in God's will. Riria tukuhoya tuhoyaga wendi wa Ngai uhinge, na koguo no wega kuririkana ati kiria kingituma wendi wa Ngai uhinge miturire-ini itu ni hindi iria tungigia na uhoro ucio wa gucokia ngatho. Athesalonike wa mbere 5:18, give thanks in all circumstances. Cokagiriai Mwathani ngatho maundu-ini mothe. Mwathani agocwo. Cokagiriai Mwathani ngatho maundu-ini mothe. Rimwe maundu maya tureta mothe, rimwe ni makoragwo me maritu, rimwe ni makoragwo mena ruo, rimwe ni matwaga ona ringi twarwa tukarigwo na tugucokia ngatho. No maandiko maratwira tucokagirie Mwathani ngatho maundu-ini mothe. Noguo ni kuga atia ati ni tweneana, and we are submitting ourselves to the will of God. Tureneana kuri wendi wa Ngai nigetha wendi ucio wa Ngai uhinge thiini witu. Wendi ucio wa Ngai utuika wa kuhinga na gukinyanira thiini wa miturire itu, tondu ti hinya witu, ni hinya wa Ngai utwaranite na ithuĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Uhoteka hihi no ndukuhinyiriirie muno, ni uraigua undu ucio ni ukuhinyiriirie muno, ni uraigua ni urawenda wikike na wikike na rua, no Ngai utuikaga ati ndahiuhaga na ndekaga atia ndaceragirwo, okaga mahinda maria magiriire, na tondu ndakihiuhaga na ndaceragirwo, rimwe ona ni ndoraga tha ndui hindi iria nite example no leke njokere aria angikoni uri wario ni igego magego mendete kuria mundu muno utuku. Muranjigua? Mendete kuria mundu muno, igego mendete kuria mundu muno utuku, niguo rituraga biu utuku. Ona rimwe wahota gukoma ukome wega, ugiukira ugokira ugakora ni gukuria rirakuria. Na mundu aroraga tha oguo riambiririe gukuria riria ri serious biu. Riria ri serious, tiga gutura tura riria ri serious biu. Mundu aroraga tha oguo ukona ni tha 6:30. Sawa? Ugaikaranga hanini ningi ukarora ringi ukona ni tha 6:30. Koguo waikara ndagika cigana ugikarora? Ndagika cigana? No tondu wa ruo ruria wina ruo urona ta wikarite ithaa, hindi io ureyuria no kurikia kana tiguo mundu oragia no kurikia hindi ria ndite hindi imwe ukeyuragia no kurikia ni kurikia, ugaikaikara ningi ugathiururuka ukoya korugeti, ukoya cumbi, ukoya mai, ukoya mahehu, ukoya ice cube, ukoya kindu. Mundu akiria ni gakoragwo na maundu mothe we bita mundu arumitwo ni kang'auru. Ndiye kana uri warumwo ni kang'auru. Scorpion muthuri umwe arumirwo ni kang'auru ageita maguta cuba ng'ima ageitiriria kiaro, ndamenyaga ni witika maraitika thi, aitagiriria kiaro ni ruo ruria aiguaga. Riu mundu akirio na ndagwa ni atiri rimwe tugeragira maundu mera ruo
ona warora thaa ukona tetarathie no turaiga there is perfect timing ya Ngai. Bwana asifiwe. Ni kule perfect timing yao. We hihi urara thaa ukona tetarathie no Mwathani arora ni arona thayo ni irathie thaa no irathie ni tondu Mwathani ni arenda gutuiga square thiini wa wili yake kana wendi wake. Undu wa kana, gratitude brings peace. Riria twagea na horo wa gucokia ngatho, riria tungetara irathimo citu, riria tungecokia maitho maitu na thutha tuone kuria Ngai aturutite, undu ucio naguo ni utumaga ngoro citu ciyurwo ni thayu. Ciyurwo ni thayu. Filipi akiandika, Paulo akiandikira Filipi inya gicigo kia muhari wa gataratu nginya wa mugwanja niho turathoma uhoro wa thayu uria utangimenyeka ni meciria mandu. Waikaragie ngoro cianyu, waikaragie meciria manyu. Na kwa watu wakiuga ati thayu uria twigiagira naguo riria twagea na horo wa gucokia ngatho, ungigia na ihinda ria kurikiria na wone kuria Ngai akurutite, ugia na ihinda ria gucokeria Ngai ngatho, ona mundu ni agiaga na thayu. Thayu ukaga na ki na njira ya kuga atiriri angikorwo ni andutire kuria andutire hindi iyo ona riu undu uria ndi naguo Ngai ndari araremwo no egwika atia no arahota. Mwathani agocwo. Ngai ndari araremwo no areka atia na tondu ndari araremwo no arahota. Thayu ucio ugakiyura ngoro-ini citu, ukayura ngoro-ini citu. Na nikio tuthoma ithoma riu ria keri, do not be anxious about anything. Do not be anxious, but in every situation by prayer and petition with thanksgiving present your request to God. When we have presented riria twaneana mabataro maitu kwi Ngai na njira ya gucokia ngatho na njira ya kuhoya, twaneana mabataro maitu kwi Ngai, Paulo agathie na mbere akauga naguo thayu wa Ngai. Mwathani agocwo. Ndwe thina uria tukoragwo naguo ni ta mundu akuwitwo ni mbathi ena murigo agacoka agakorwo ena murigo, ndanaiga murigo keria, ndanaiga mbuti, aikarire giti-ini na ni akuwite ki murigo wake. Na kuri andu makoragwo mahana uguo. Mwathani agocwo. Riria twari anini ni twari na mchongoano na ndikwenda kuwa tondu ohataga kuu nikuo kwanyu no ni muki uria twachongwanaga. Ndamura uguo ndiramenya uria mweranaga kuri andu manyuaga ucuru na koboko mutieranaga ni mukuwi kuu. Ndienda kuga niku, ndijui ni muwi niku ati kuri andu ati andu makuagwo na ngari na maingira ngari matingiiga mirigo thi ngari ndikanoge. Ti ngari ndigeke atia ngari ndikanoge, koguo matikuiga mirigo thi mekuingira ngari mundu agakuo na akuwitwo aikarite thina wake nigetha ngari ndigeke atia. Riu ona mothe Mwathani aratwita na turaiga ati gratitude brings peace. Nigetha twamukire thayu ucio Mwathani aratwira ukai kuri nie inyue mutitikete mirigo na ningwika atia nikumuhurukia. No maitu tuoka twakinya Mwathani agatwira in prayers and petition and thanksgiving present your request to God. Twaneana mabataro maitu twacoka tugaikara ngari-ini ino ya Mwathani. Tariu hari mundu wikarite thi na ikarite na wake anogire aroria githomo giki kirithira ri na no ariheana giathi mutungatiri uyu ni ararora mathaa ni uria ekite atia ni uria akuwite. Kakiuga atiriri riria twagea na ihinda ria gucokia ngatho ngoro citu ni giaga na thayu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Undu wa no agatano, gratitude draws us closer to God. Ici nĩ imwe cia sermon iria njĩragwo atĩ ndihunjagia ciothe, na koguo neno ndikũhunjia yothe. Tũrĩgĩa na ihinda rĩa gũthiĩ na mbere kuma point 6 nginya 12 tondũ ngwĩciria ĩrarĩ na point 12. Ndigũciaria ciothe, no ngwenda kwaria ũhoro wa ithano. Gratitude draws us closer to God. Rĩrĩa twagĩa na ihinda rĩa gũcokia ngatho, ũndũ ũcio naguo nĩ ũtũmaga tũkuhĩrĩrie Ngai makĩria. Mwathani agocwo. Nĩ ũtũmaga tũkuhĩrĩrie Ngai makĩria. Ũngĩciria ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai, ũngĩciria ũhoro wa hinya wa Ngai, ũngĩciria ũhoro wa ũtugi wa Ngai, ũngĩciria ũhoro wa wega wa Ngai. Bwana asifiwe. Ona ngoro yaku nĩ gũkuhĩrĩria ĩkuhagĩrĩria Ngai ũrĩkũ? Ngai. Ngai ũcio. No hĩndĩ yothe ngĩikara thĩ, ngoro yakwa ĩgakorwo ĩtarĩ na wega wa Ngai, ngoro yakwa ĩgakorwo ĩtarĩ na wega wa Ngai, ngoro yakwa ĩgakorwo ĩtarĩ na wega wa Ngai. Nĩ
aria meragwo ati Agikuyu mataraga maimwo matitaraga ki maria mahetwo mataraga maimwo na koguo agikorwo wikarite thi hawe uratara maimwo ugatara maria waimitwo ugatara maria waimitwo ugatara o kiria utari ugatara nduri na giki kayo tangiambiria kuma umuthi gutara kiria wina kio na watara kiria wina kio ngoro yaku na meciria maku makuhererie Ngai ucio. Mwathani agocwo. Ngoro yaku na meciria maku makuhererie Ngai ucio ucio muheani na mutugani wa indo ciothe ucio tuheaga indo ciothe ngoro ciitũ ciĩtĩkĩre kũmũkuhĩrĩria na njĩra ĩyo ya gũcokia ngatho. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ akiuga atĩrĩrĩ, we are reflecting on God's faithfulness with gratitude. Tũrarĩkĩria na tũkarora ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ na tũgĩka ũguo tũgĩcokagia ngatho. Nĩ igongona rĩrĩkũ tũngĩrutĩra Ngai tondũ wa wĩhokeku wake? Mwathani agocwo. Tondũ wa wĩhokeku wake nĩ igongona rĩrĩkũ tũngĩrutĩra Ngai? Kwahoteka wikarĩte hana ũratara ũrĩa wĩna thĩna wa mbeca, no we already gũkorwo wĩ haha nĩ kĩama kana tiguo? Ona gũkorwo wĩna mĩhũmũ ũrahihia na ndũrĩ macini ũrahũthĩra. Nĩ tũronire mĩaka ĩrĩ ĩthirĩte andũ makĩhũthĩra oxygen, no ũmũthĩ andũ no marakĩhũthĩra, andũ makĩhũthĩra oxygen, na nĩ tũramenya thogora wayo. Thibitarĩ iria cina raithi kũhihia ithaa rĩmwe macini-inĩ ĩyo, arĩa mena raithi biũ nĩ 4,500. Sawa, arĩa mena raithi nĩ 4,500. Ndũkĩhũra maita na 24. Mwakire tondũ nĩ mathabu mũreka. Mũreka mathabu macio. Ndũkĩhũra maita na 24. Ndona mareire itu ha ekĩte mathabu rĩkie ithabu rĩu nĩ ndĩretereire. Cioka ki? Aya, 24 times 4,500. 180. Mũraigua? Mũthenya ũcio ndũkĩhũre maita 7. Kiumia gĩkĩ kuma Sunday nginya Sunday. Na kwĩ mũndũ ũtanoka kanitha ũmũthĩ. Kwĩ mũndũ ũtanoka kanitha tondũ ndekwĩiguaga gũka kanitha. No 7,000. Nĩ mũraigua? Ndũkĩhũranie na mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Ohe abo kiu nĩ kiumia kĩmwe. Ndũkĩhũra na thikũ 30. Coke hũra na 12, coke hũra na mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Wewe wĩ bilionea wĩikarĩte thĩ hau ũguo. Nĩ ma kana tima? Ũngĩrikĩria ũhoro wa maũndũ macio, ũngĩũka mbere ya Ngai wĩre Mwathani nĩ thengio atĩ niĩ nĩ njikarĩte kũrĩa maitũ haha nĩ maunĩte nuthu century ng'ima na makarũga kũrĩ makĩrĩtie nginya mĩaka ĩrĩa yandĩkĩtwo ya kĩrĩkanĩro 70 rĩu mena kũu mbere, na Ngai no atwaranĩte hamwe nao. Githĩ ti wĩhokeku wa Ngai? Koguo tũkĩrikĩria nĩkĩ tũngĩrutĩra Jehova? Nĩ igongona rĩrĩkũ tũngĩrehera Ngai rĩa ngatho rĩngĩigana mawĩko make? Twatara o angũ ĩmwe tu, twatara o rĩera, tũtinatara higo na ndũĩ na indo icio ingĩ, tũtinatara icio, tũtinatara ona nginya magego, o magego tu, igego gũkũrwo na ti gwĩkĩrwo, gũkũrwo igego kũrutwo. Ũrakorwo gĩtio 2,000 na nĩ kũmunya aramunya ti gwĩkĩra areke, na ũkoretwo narĩo mĩaka ĩyo yothe ũkoretwo narĩo, ũyũ ũngĩ kĩmunywo mothe. Wona icio nĩ mbeca cigana kũrutwo na ti gwĩkĩrwo arekĩrwo. Rĩu ũngĩgĩtara ũguo no wone atĩ ithuothe tũkĩrikĩria kũrĩa Ngai atũrutĩte twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho, twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Mwathani agocwo. Rũgamai tũhoe. Tũkwenda kũgĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho o mũndũ
nĩ wega kũrikĩria na kuona wĩhokeku wa Ngai na wega wake ona ũtugi wake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũkĩrĩkĩrĩria mwaka ũyũ kwĩna irathimo nyingĩ Ngai twaranĩte na ithuĩ na agatũtuga nacio, agatũgitĩra kũrĩ mĩtino ya mabarabara, agatwehereria ndwari, ona rĩrĩa hihi tũrwarĩte kana tũkarwarĩrwo nĩ andũ aitũ, Ngai no atwaranĩte na ithuĩ na nginya gũkorwo twĩ hau kuoete guoko kwa Ngai. Koguo nĩ wega tũgĩe na ihinda rĩrĩ rĩa gũcokeria Mwathani ngatho na kwĩra Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi wake ona wega wake. Tũngĩrikĩria na tuone wĩhokeku waku na ũtugi waku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ ona mwaka ũyũ mĩeri 11 nĩ mĩthiru, na rĩu Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ tũgũgũkenera mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwenda kwĩneana harĩ we Mwathani, tũkahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ o mũndũ Mwathani, mabataro marĩa angĩkorwo enamo wĩtĩkĩre gũtũririkana nĩ tũragũthaitha. Tũrũgamĩte ũguo kwahoteka wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kwĩ Mwathani nĩgetha akũhonokie. You may be there and you want to give your life to Jesus Christ as your Lord and Savior. Lift up your hand, take a step of faith, come forward. Nĩgetha tũhoe twĩ hamwe nawe. Are you there and you're saying yes, I want to give my life to Jesus Christ as my Lord and Savior? Lift up your hand, take a step of faith, come forward. Nĩgetha tũhoe nawe. Rowi hau na nĩ kwenda kwamũkĩra Mwathani Jesu kũhonokie. Ekinya rĩa wĩtĩkio ũke haha nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Tũkĩrora ũrĩa wĩhokeku wa Ngai na ũrĩa Ngai atwaranĩte hamwe na ithuĩ, ona ũtugi ũrĩa Ngai atũtugĩte naguo. Nĩkĩ tũngĩmũrutĩra? No tũmũnengerire ngoro citũ na tũmũhoe athamake thĩinĩ witũ.
tukwenda andå aya erä matågeithie na matwä re å horo wa itua rĩao rĩa ũmũthĩ na njĩra nguhĩ nĩgetha tũhoe. Mũrĩega Kristiano wa Ngai. Tũrĩega. Arata Mwathani mũrĩega. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Emma Wanjirũ. Ndaigua ngoro yakwa kũmĩnengera Ngai mũtũũra muoyo. Andute ũkombo-inĩ wa mehia nduĩke kĩũmbe kĩerũ. Thank you. Praise be to God. Praise be to again. Mimi nimeokoka but nimesema nilikuwa nasoma KAG Wanjohi Nyandarua. Sasa nimekuja hapa job, nitakuwa tunashirikiana pamoja na nyinyi hadi the time nitaenda huko Wanjohi, like ninakaa 2 years and God bless you. Amen. Asante. Thank you. Nitauliza dada yetu waketi, karibu. Tunataka kuomba na huyu, nitamuuliza apige magoti hapa ili tuombe. Wega kuhoya na mwale wa ithe witũ ũyũ waneana mũtũrĩra wake kwĩ Mwathani nĩgetha Ngai we mwene atwarane hamwe nake. Cokere ciugo ici. Mwathani Jesu, nĩndoka kũrĩ we tondũ nĩnyonete wĩhia wako na nĩngwĩrira ma. Ngahoya ũnyamũkĩre na ũtherie na wandĩke rĩĩtwa rĩako thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo. Thengio nĩ tondũ wa kũhonokia. Ithe witũ mwega na mũtugĩre twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ warehe ndungata ĩno yaku nyũmba-inĩ ĩno yaku ona itua rĩa gũkwamũkĩra nĩgetha ũtuĩke Mwathani na mũrĩithi na mũhonokia wake. Twamũneana harĩ we Mwathani, twahoya hinya waku ũkorwo igũrũ rĩake. Twamũhoera ũtugi waku na roho waku mũtheru atwarane hamwe nake nĩgetha ũmũteithie ona thĩinĩ wa mbara ciake cia wĩtĩkio. Maũndũ marĩa angĩkorwo akĩgerera Ngai we mwene wĩtĩkĩre kuonekana ona kuonania hinya waku thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ũkĩmũrathime ona wĩikaranie hamwe nake. Nĩ ũndũ twahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Ngũmũria rũgame. Agĩkorwo wĩna ũndũ ũkwenda tũhoere ambararie guoko gwaku na igũrũ, nĩ wega twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Agĩkorwo kwĩna ũndũ wĩnaguo ũngĩenda tũhoere, just raise up your hand. We want to end this part nĩgetha tũingĩre gĩathĩ-inĩ kĩa irio cia Mwathani. Mwathani thengio tondũ andũ aya yaku mena maũndũ mabatarĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩwe ũtwĩrĩte Mwathani atĩ tuoka nyũmba-inĩ ĩno yaku tũkarehe mabataro maitũ na we mwene nĩ ũgũcemania namo. Rĩu nĩ tũkũrongoretie Ngai, twagũthaitha atĩ nĩ ũkũririkana andũ aya yaku, ũririkane oro ũmwe wao mabataro marĩa namo, gũinyĩrĩrĩka kũrĩa angĩkorwo enakuo, kana nĩ ũndũ wĩgiĩ bamĩrĩ yake, kana nĩ ũndũ wĩgiĩ biacara yake, kana nĩ ũndũ wĩgiĩ mũrimũ kana ũndũ mũgũmĩire. Mwathani twagũthaitha mũthenya wa mũthenya atĩ nĩ ũkũhingũra njĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ũkĩmũrathime na ũrathime oro ũmwe witũ na wĩtĩkĩre gũtuonekanĩra, na Ngai wĩtĩkĩre Mwathani atĩ tũkiuma gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkuma twĩgwatĩire irathimo ciaku, na irathimo icio nĩ igũthiĩ gũtuĩka riri mĩtũrĩre-inĩ witũ, na no tũrĩgũkenagĩra na tũgakũgoca nĩ ũndũ twahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Ikare thĩ. Nĩ ngũria wa sister nĩ ekũjoinia andũ aya wĩikarĩre harĩa nĩgetha harĩa megũthiĩ nĩ ũkũrũmanĩrĩra nao wonio njĩra ya ũrĩa ũngĩkũra. Thank you. Ngai amũrathime. Tũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani, na koguo nĩ ngwenda kũũria tũhorere oro ũguo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Endwa akwa, tondũ nĩ twatua kũrongoreria ngwatanĩro ĩrĩa theru ya mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake rĩ, thank you. Nĩ ngwenda acio ndĩrona makĩmove makorwo maikarĩte thĩ. Akorwo kwĩna elder wĩikarĩte mwena wa congregation no oke haha. I can see Elder Kamambi there. Kũrĩ ũngĩ in our midst. Okay. This is a very solemn moment. Ũguo nĩ wega gwĩcokera o mũndũ gwĩthuthuria ngoro yake nĩgetha tũhoe gũkorwo kwa Ngai gũtwarane hamwe na ithuĩ ona tũgĩthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ rĩa gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani.
Endo akwa tondu ni tukurongoreria ngwataniro ĩrĩa theru ya mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake ri nitwambe twĩririkanie ũrĩa mũtũmwo Paulo aringĩrĩire andũ othe mambe methuthurie matanarĩa mũgate ona matananyuĩra gĩkombe gĩkĩ tondũ ũcio nĩ twĩthuthurie ngoro ithuĩ ene nigetha tumenye kana twĩna rĩhia tũtũimbũrĩire Ngai kana tũtũimbũrĩire mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo tũmwĩhĩtie tukimenya kana twĩna ngoro ya kũrega kuohanĩra kana ya ũremi ona ũrĩkũ ũrĩa ũngĩthũkia ngwatanĩro ĩrĩa tũkwenda kũgĩa na ithe witũ wa igũrũ na tũgĩe na ithuĩ ene mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na twarĩkia gwĩka ũguo nĩ tũthengerere Ngai ithe witũ tumbũre mehia maitũ na tũmũhoya tuohere na tũtherie nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Na koguo nĩ ngwenda gũkĩũria oro ũmwe witũ tũgĩe na ihinda rĩa gwĩthuthuria ona arĩa matathĩaga gĩathĩ no wega kũgĩa na ihinda rĩa gwĩthuthuria na gwĩcokera na gũkĩhoya Mwathani atwarane hamwe nawe. Jesu oigire atĩrĩ mũriũ nĩ woherwo mehia maku mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma ndĩmũingate nĩ niĩ mũgate wa muoyo mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe na muoyo na magĩe naguo mũno. Na rĩu endwa akwa igua icigo cia gũturĩra thakramenti iria cia Mwathani yambĩrĩirie kũrutwo o ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ mũtũmwo Paulo. Niĩ nĩ ndamenyithio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ naguo nĩ ũyũ atĩ Mwathani Jesũ ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akĩwenyũra akiuga atĩrĩ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkũneanwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩwa akĩoya gĩkombe akiuga gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩkombe gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩigĩtio na thakame yakwa ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyuĩra gĩkombe kĩu nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Na ithuĩ nĩguo ũndũ ũyũ wa thakramenti wĩkwo wega o ta ũguo Jesũ we mwene onanirie nĩ twĩke o ta ũrĩa we ekire ta ũrĩa Mwathani Jesũ oire mũgate ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ nguoya indo ici mũgate na ndibei na ta ũrĩa we ahoire na agĩcirathima ithuĩ nĩ tũcokerie Ngai mũhera. Roriai ngoro cianyu na igũrũ tũgũciroria na igũrũ kũrĩ Mwathani. Ngai ithe witũ tũiguagĩra tha na ũgatwenda tũma Roho waku mũtheru atũtongorie rĩu tũgĩgũcokeria mũhera. We Ngai wa tene na tene nĩ wagĩrĩire nĩ kũgocagwo mahinda mothe ona kũndũ guothe. We nĩ ũtũire kuma tene hingo ĩtarĩ kĩambĩrĩria. We wiki nowe wombire igũrũ na thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Mĩũngũrũrio yothe ya igũrũ ĩtũire kũgocagwo hingo ciothe ĩkĩanagĩrĩra na ĩkiugaga twĩ hamwe gũtherarĩ gũtherarĩ gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita igũrũ na thĩ kũiyũra rĩrĩ waku. Ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani hosana igũrũ o igũrũ. Ona ithuĩ witũ arahũra ngoro citũ twagũthaitha nĩgetha tũkũgocio na ithuĩ na ngoro yothe nĩ ũndũ wa maũndũ mawĩra maku mothe manene marĩa Mwathani ũtũire ũrutĩte. Ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ciaku njega ciothe Mwathani iria ũtũire ũtũitũrũragĩrĩra mbere hĩrĩ ĩngĩ Mwathani ciothe. Twakũgoca nĩ ũndũ wa mũrũguo mwende mũno ũrĩa warutire nĩgetha andũ makũũrwo ũũru-inĩ nĩwe. Twakũgoca nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ na tondũ wa mũtũũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ. Ningĩ tondũ wa mĩnyamaro yake ona gũkua kũrĩa atũkuĩrĩire ona tondũ wa kũriũka gwake ona ũhotani ũrĩa ũcio ahotire ũhoro wa mehia naguo ona akĩhota gĩkuũ. Atakũgathĩra kũheanwo kwa Roho Mũtheru na kĩĩranĩro kĩrĩa twĩrĩirwo atĩ nĩ agacoka rĩngĩ ena riri. Tondũ wa maũndũ macio ithe witũ na tondũ wa ũrĩa Mwathani Jesũ we mwene athanire nĩkĩo tũkuonania rĩu kĩririkania gĩake we ũcio tũmĩte twamũkĩrwo nĩwe. Twagũthaitha Mwathani twĩnyihĩtie o mũno atĩ tũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru nacio iheo ici Mwathani ũtũhete ici tũigĩte mbere yaku ũtũrathimĩre cio na ningĩ Mwathani ũtwamũrĩre nĩgetha mũgate ũyũ Mwathani tũkwenyũra ũtuĩke wa kũgwatanĩra mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ. Nakĩo gĩkombe gĩkĩ tũkuoya gĩtuĩke gĩa kũgwatanĩra thakame ya Kristo nĩguo tũkĩiyũkia indo ici tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa na nĩ thakame yake tũkũnyua. Mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio
na niguo tuture thiini wake mindi na mindi, nake arogocagwo na amwe nawe ithe witũ na Roho Mũtheru tene ona tene. Amen. Mwathani Jesu atuonirie ta uria we Mwathani Jesu atuonirie na agika ti Mwathani Jesu tukucio akunyereirwo ni oire mugate na arikia gucokeria Ngai ngatho akiwenyura akiuga kei murio niguo mwiri wa kurehenetwo ni undu wanyu ikagayo hindi ciothe nigetha mundirikanage. Ithuothe tuge amen. Ningĩ oro ũguo irio ciarĩkia kũrĩo kĩa gĩkombe akiuga, nakĩo gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩkombe gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩingĩtio na thakame yakwa, kei mũnyue ĩkagayo hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Amen. Moishi wa bane yona Jesu nyakenire ne thakameo ona nie ndatho kakorewe yota gotheria sho yota gotheria yota
ithuothe tugithii na mbere kugwatanira mwiri na thakame ya Kristo. Mwathani agocwo. Andu aria mekubatara some special attention me kuona Elder Esther Kibara. Koguo Elder Esther Kibara no andu aria tu megukorwo makibatara special attention on the elements. Rĩrĩa twatirĩnagwo theology no wega kuga ũguo tondũ rĩnjũĩ rĩmwe andũ nĩmarigwo nĩkĩ gĩtũmaga njage kuga ribena na maĩ. Njagaga kuga tondũ yothe yatuĩka thakame yau ya Jesu. Rĩu ndũngĩũka kwĩra andũ ningĩ atĩ kwĩna ribena na kĩ theologically nĩ wrong. No rĩu no wega ũkĩmwĩra ũguo nĩkĩo maigua ngiuga some special attention tondũ yothe nĩ thakame ya gũtirĩ na maĩ na gũtirĩ na kĩ twaiguithania. No wega gũkĩerethera ũguo nĩgetha waigua ngiuga special attention ukamenya nĩ andũ arĩa matekũhũthĩra ũmũthĩ nĩ ngwĩtĩkĩra kuga ũguo, arĩa matekũhũthĩra wine arĩa mekũhũthĩra icio ingĩ. Twaiguithania. Koguo anytime waigua ndaigua special attention ukamenya nĩyo. Rĩu akorwo nĩ wendo ũrĩ na thĩna wagĩkorwo mwena ũyũ ũngĩ. Twaiguithania. Thank you. Reverend Jenga, come over and help me also. Praise and worship no muthii na mbere kuinithia. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, itheragia menya, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, itheragia menya. Arĩa tũrĩagia thĩtũke nĩgetha tũgĩkie ũguo na ngĩkorwo nĩ ũkĩrĩ na kĩheo gĩaku tondũ tũĩ mũtugo witũ we always give an offering, you come and place it there. Tũngĩgĩka ũguo nĩ wega, koguo woya gĩkombe ũgekĩra hau ndoo ĩyo nĩguo tũroiga. So karibuni. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao eya mariketi maruo mathira gagĩko biũ, magathira gĩko gĩkĩ
undu ucio ni kugurwo mwagurirwo mugikirutirwo thogora tondu ucio ri maundu-ini ma mĩĩrĩ yanyu gocithagia Ngai namo. Jesu oigire atĩrĩ, wega wakwa nĩguo gũkũigana, ũrĩa wagũtoorania we nĩngamwĩtĩkĩria aikarĩre gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene hamwe naniĩ, o ta ũrĩa niĩ naniĩ ndatooranirie na ngĩikarĩra gĩtĩ kĩu hamwe na awa. Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku na wega waku, ona ũrĩithi waku ũrĩa Mwathani ũtuonetie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, ũgatwarĩria na kiugo gĩaku, ũgatũũmĩrĩria, na ningĩ Mwathani ũtwaranĩte na ithuĩ ũgatũrathima na njĩra ĩno ya kũingĩra thĩinĩ wa metha yaku theru. Rĩu gĩtĩkĩre Mwathani twagũthaitha, ona kiumia gĩkĩ tũkiumagara, atĩ Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, gũkorwo gwaku kwĩ na ithuĩ, irathimo ciaku ciĩ hamwe na ithuĩ, ona wega waku. Gĩtũtuge Mwathani ũthiĩ na mbere gũtũrathima, na tũkĩingĩra mweri-inĩ ũyũ mwerũ wa December, nĩ twerekereria moko-inĩ maku na twahoya irathimo ciaku itwarane na ithuĩ mahinda mothe. Nĩ ũndũ twahoya tuĩinĩ wa igwa rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre menyete Ngai ona mwendete nake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrogĩa na inyuĩ na ikare na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene na tene. Amen. Thank you. Ngai amũrathime. Nitwakinya mwisho wa ibada ya leo, na umuthi tugutongoragio ni Women's Guild. Ngai amwikega na murathime, na ni ngutongoragia njĩtagwo Charity wa Ndung'u, na mĩaraho mĩega nĩ honokete. Tugucokia ibuku rĩa Ngai Vestry na rwĩmbo namba 367, onei nĩ wendo ũtari atĩa. Tugutongorio nĩ praise and worship. God bless you all.